andũ moke mateithie bara ya rũgũrũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo maingatirwo na kũrĩa Narok makĩrehwo Limuru marehwo Limuru rĩ na magĩcoka makĩheo matigiti makĩrwo mainũke mũndũ kwao nĩokire mũciĩ hĩndĩ ĩyo agĩcokire kuma mũciĩ mweri wena oimĩte kũ mũciĩ kwarĩ kũ nĩ kũu Ndũndũri hau hegwĩtwo Cura rĩu aoka rĩ nĩacokire agĩcoka arĩa marĩ nao rĩ macoka rĩ bara yathira rĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩo akĩrwo rĩu kimu nĩ kwega agĩcoka agĩthiĩ ndamugeretie atige gũcoka na kũu no akĩnjĩra erwo nĩ kwega rĩu athiĩ kũrĩa rĩu wĩtagwo Narok athiĩ rĩ ndaigana ngĩmwĩra wakinya rĩ ũhũrĩre thimũ akinya nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ kwega na nĩ akinya na Narok wekaga atĩa na anjĩrie nĩ kũrĩma arĩmaga kũu kaingĩ nĩ marĩmaga ngano waru ona mbembe tondũ oigaga nĩ mbembe macinĩirwo rĩu rĩ mwaka ũcio rĩ mweri wa kenda rĩ nĩndamũhũrĩire thimũ na akĩoya ngĩmwĩra oke mũciĩ twĩna mũcemanio wa nyũmba tũrĩanĩre hamwe akĩnjĩra nĩ ekũmenya kuma hau rĩ ndokire na ndahũrire thimũ rĩngĩ rĩu thimũ ndahũra nĩ mũtĩnja tũtigana gũcoka kwaranĩria rĩngĩ nake kuma hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Josephat Kimani maingĩ na tũraigua ũhoro wa mwaka wa 2000 hĩndĩ ĩyo ya Kibaki ĩyo nĩ 207 na twĩna mũthuri wea mũgũkĩte nake nĩ mũrũ wa maitũ we mwega ndĩ mwega ũhoro waku nĩ mwega mũno koguo kana gaka tũrori ũhoro wako Josephat Kimani ũcio nĩ mũihwa waku ndĩ mama we nyina nĩ my sister all right I'm the last born mũciĩ gwitũ na rĩu ndeto ĩyo nĩ ũkĩmĩiguĩte nĩ ndĩmĩũĩ na ũgakorwo ũgĩtwarana nayo ona tũkoretwo tũkĩgeria mũno gũkũ tuone kana hihi no mũtũteithĩrĩrie nĩgetha mbica mwĩnayo ũcio nĩ kĩgĩtwe nayo mbica nĩ wa ĩno nĩ ngwenda ibangwo hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kimani wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cura Ndũndũri mwanake ũyũ athiire mwena wa Narok na nĩ kũrĩma arĩmaga kũu mbembe indo iria irĩmagwo kũu Narok na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu thimũ yake ĩgĩthiĩ mũteja na nginya ũmũthĩ ũyũ nyina haha ndarĩ amũigua gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩaku gĩa kaigana nĩ wa gatano mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kimani maingĩ where are you nĩ ũratũigua ĩkorwo andũ a kũrĩa mwarĩmaga na inyuĩ nao kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kimani na mbica yake nĩ tũrakĩra thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ mũĩ mũthuri kana nĩ mũĩ mũndũ ta ũcio all right ndenda twaranĩrie na inyuĩ mũndũ gwĩtwo Chano ndenda twaranĩrie na andũ a Narok angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ gwĩtwo Josephat Kimani maingĩ mamu wao gũkũ Josephat Kimani maingĩ mamu wanyu gũkũ na your uncle all right agĩkorwo mbica ĩyo nĩ tũgwĩkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo gĩtoero tũmenye nĩ atĩa no in the meantime rĩu ndĩrenda we gũgũbanga thaa ici right now tũrore ũrĩa gũgũthiĩ tondũ rĩu aya makiuma ndĩrenda kwambĩrĩria kũheana ing'otore kũhũrĩra andũ thimũ mũndũ aikare na ing'otore ciake na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 223288 account ikira ritwa ndemwa ke rugamirire Kameme amount ikira igana rimwe 223288 account name ndemwa ke amount ikira igana rimwe mbeca ici ciguka ci 300 no tondu itingĩiganĩra thimũ mũthĩ turenda kwamba gũ surprise mũndũ ũmwe na especially turenda mũciari ũmũthĩ mũciari
kana ko wewe muciari twenda o surprise mwana omwe waku koguo ni ugucoka witio bia namba ya thimu ukorwo wi nayo uneane wahurirwo thimu mwena uria ungi niyo 223288. Aya riu nyina wa mundu gwitwo Josephat Kimani riu kuma hindi iyo ni miaka mingi we toro ndirona 14 years. Ni 14 years. It was in 2008. Mwana nduri wa muona na riu ri undu ucio njiraga andu ni affectaga muciari muno ni uthia ukahutia muciari na njira ingi riu we undu ucio wana kuhutia na njira iriku ni kuri marwaraga cukari ni kuri marwaraga pressure ni ngoragwo na pressure na murimu wa heho niguo witagwo arthritis koguo ndeto yo we wonaga ucio we thiini wa screen ta ndorera haria maitu haria thutha ucio niwe muruguo niwe ucio niwe Josephat Kimani maingi agikorwo Josephat ni uratuona kuma kuria mwena wa Narok we ni kuri mawari maganonya ndi andu a Narok majaririe niguo tunyitithanie Kimani na mamu wa wakiri ha nyina wa Kimani teko guoi tariria Kimani na gikorwo ringi he mundu uwi kuria Kimani ari umwire atiriri we ni we nyina na nduri wagia thayo kuma hindi ya moranirwo na Kimani Josephat Kimani wa maingi ndi guku kwa studio kwa Nyari njukite gugucaria tondu kuma hindi ria wathiire ndanyitirwo ni pressure ya gwiciragia uhoro waku na tondu wanjirire mukoragwo na ithe wa Njoki wa gwa Kiongo ithe wa Njoki akorwo mukoragwo nake ndaguthaitha akorwo ni ndakuhitiirie ndui mundu no ahitie atekumenya ndaguthaitha ucoke mucii na nigetha tucoke kuonana nawe Josephat Kimani andu anyu ni maturaga magucaragia na matire makuona na tutikuiguaga korwo no ucoke no tukene na twire Ngai ni thengiu ni tondu ni hoyaga Ngai na ngamwira ati akareka tukona na maitho kwa maitho na riu baba ni ndiragwita ngakwira uke tuonane guku kwa Nyari ni tondu ni ngucaritie na meciria ona ngucaria na ngoro na nikio ndiukite guku gugucaria ucio ni nyina wa Josephat Kimani heri itha wa Njoki wa gwa Kiongo ri ucio riu we ni mu kuri akoragwo aca anjirire makoragwo na muthuri witagwo ithe wa Njoki wa gwa Kiongo koguo aimite gwa Kiongo Josephat ithe wa Njoki no mutiwe no riu anjire niwe wamwirire ukariu ni kwega ithe wa Njoki wa gwa Kiongo kuma kuria Narok mwanake witagwo Josephat Kimani niwe turenda kumenya kana ni muwe kuria athiire nyina ithe wa Kimani wa ithe wa Njoki wa gwa Kiongo niwe turariria rucini rwa umuthi kungihoteka agikorwo no mwanake uyu na we ati niwe wamuhurire thimu ukimwira ati oke riu Narok ni kwega mwanake uyu ni umui andu a Narok ni muwe mundu witagwo ithe wa Njoki wa gwa Kiongo cio niwe turariria rucini rwa umuthi tondu yaya gukorwo ringi niwe mwanake uyu ringi nionaga mwanake uyu kana niwe uria gwagithire mwanake uyu niwe turetha na nyina eguku nyina wa Kimani riu ri ithu ni twanjiriria wira na gutire ona ndu tukagwitia na mwana ni tukumwona tondu njui ni witikitie uguo ni njitikitie ndira woe guoko gwaku kwa urio twanahoera maundu maingi githitiguo oya guoko gwaku kwa urio riu ona riu ti kuhoya uguo riu kuhoyagwo ndira warie na Ngai oya guoko gwaku na iguru uguo mwira uguo tari uguo turaria nawe umwire Ngai urumire ciugo cio umwire Ngai
nini nyina wa Josephat Kimani na we niwe uwe kuria Josephat Kimani ari ndukimundehere ngamuona itano imathi ta mwire oguo Mwathani ni njukite mbere yaku ngikuhoya ni undu wa Josephat Kimani ungindehera Josephat Kimani ni ngakena na ni ngagucokeria ngatho o tuonane maitho kwa maitho Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona ndetikia rĩu rĩ Ngai nĩ aigua tondũ we haha na nĩ aiguaga na Ngai nĩ ekũrehe mũrũgu nũnjĩrie nĩ waku akaigana wa gatano rĩu rĩ ũcoke mwena ũcio ũngĩ mwene nũngarĩ nĩ tũgũbangana na Ngai nĩ ndakareka ume kabu gũkũ thĩ ũthiĩ kaburi Kimani atokĩte nĩ nyonaga muoyo ngoro yakwa nĩ nyonagie muoyo nda wĩyũmĩrĩrie ro ũguo thank you acio nĩ aciari a mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kimani mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero reke aciari acio moime moni ũrĩa mekuma nawe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Farmhold Ventures mena broti cia mũigana wa 50/100 na nĩ mendetie broti nyingĩ rĩu harĩa Sagana Fortune Gardens nĩ handũ hega nĩ 2 kilometers kuma Makutano na nĩ kilomita 1 kuma Keno Marua Dual Carriage ũkwĩ na maĩ na thitima na nĩ kwega andũ nĩ mekuo mathibitarĩ thukuru gũkũ ti atĩ nĩ mweterere atĩ gũgakwo gwakirwo tene we nĩwe wetereirwo taranĩria na Farmhold Ventures kũhĩtũkĩra 0704 0704 Farmhold Ventures marakũrehera broti rĩu we wĩikare wĩ mũndũ wĩ chonjo na wecio ũtatua maũndũ mayo nĩ ngũkũhe ũhoro wayo ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithatũ ũgaciahanana cia tatua rĩu we ũgũikara ũbangĩtwo kĩrĩa waigĩrĩra kĩhũrwo maita na 1,000 ingĩra thĩinĩ wa paybill number 150 account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme amount ĩkĩra gatagatĩ ka 10 na 1,000 all right andũ akũrĩa Kilifi Caroline Muroiga mitambo nĩ raharahara inakwaruza na mũtiramenya mũtiratũigua wega ndĩrageria kwanĩria na andũ a technical department ndikane magĩũkĩrĩte magĩtũrorere mĩbango kana mitambo ũrĩa ĩikaire Farmhold Ventures ndakwĩra atĩ mena broti kũrĩa kũndũ gwĩtwo Sagana Fortune Gardens mũigana wa 50/100 wenderio na thogora wa ciringi 450 ũraigĩrĩra tũbeca tũnini icio ingĩ ũrĩhage oro mdogo kwĩna maĩ na thitima gũkũ nĩ andũ nĩ makĩte mathibitarĩ macukuru we nĩwe wetereirwo na nĩ red soil kũndũ gũkũ gwĩ veri tahũra namba ĩno 0704 000 0704 aya mũndũ ũgwĩtwo Manyarĩ ndagĩtarĩ wa njanjo na kĩmenyithia kĩa harĩa mbeca cikuoneka mbeca ciaku ironeka thĩinĩ wa 223288 account name wandĩke demo akame k icio ingĩ rĩu harĩa ha amount wĩkĩra igana rĩmwe paybill number nĩyo 223288 na rĩu nĩ ngwenda wĩikare standby na thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩenda ekĩrĩrwo ciringi 50,000 na tũroiga ũkorwo mũciari kana okorwo nĩ mũciari mwana ũrĩa ũngĩenda ekĩrĩrwo we na wĩikare na ciringi 300 all right mũndũ gwĩtwo John Wahianya ũranjĩra kuna accident harĩa past Githurai ũgĩũka na taũni ũtakinyĩte footbridge inĩ kwa corner this place is a black spot jam is building up we angĩkorwo umĩte na Thika na ndũrĩ ũrakinya Githurai geria kũingĩrĩra service lane tondũ harĩa mbere wa Githurai harĩa footbridge inĩ hena accident yahanĩka oro rĩu na Wahianyũ nĩwe aranjĩra kana wanyiahu ũguo nĩguo ũkĩhana haya mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri mũrĩithi wa the Ark Church mwĩna mzizi wa waru mũranjĩra mwĩ thĩinĩ wa mũtambo asanteni sana Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga nĩ ũkwenda ũtuonie taito ya Ngarariga ũrĩa yandĩkĩtwo kana nĩwe yandĩkĩtwo tondũ gawe nĩwe mwene Ngarariga haya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na twĩna mũciari wa kana na nĩ njũĩ andũ aigagania nĩ mũranjigua na ũndũ ũyũ ni no nyende tũikare thĩ ta andũ a itũũra twaranĩrie gĩtwaro nĩ ũhonire
Okay, rĩu andũ aya mekugaga atĩ nĩ nyamũ ũranyuire burati, ati njohi burati nĩ acaro mekuga ngamera gĩtoero ndanyuaga njohi na korwo no wanyue ndangĩnyua hĩndĩ yake ya wĩra atĩ ũguo maitho maku mahana ndamera aca ti ũguo nĩ ũguo atĩ ũrainamĩrĩra ũguo atĩ nda ngamera aca nĩkĩ kũrathire gĩtoero hau tũtirarega ndũraigua wega tondũ tiguo koragwo hana nĩkĩ no tondũ mathĩna twa mwĩrĩ 1 2 kuigua itarĩ hinya magũrũ maitho nĩkĩ mokĩte mbere makoimĩra ũguo maitho makonaga thĩna ndakwĩrire kuma tene no nĩ ndĩragĩthiĩ check up haya sawa pole sana thank you haya ũcio nĩ MC Gĩtoero na ndĩraigua wega quick recovery no rĩu tũgũtindĩkana na wĩra nginya tũrĩkie tũcoke rĩu ngũtware thibitarĩ harĩa hetagwo kĩ gũtwarwo tumũtware kũ asa tũtingĩmũtwara casino nĩ yahingirwo ĩyo na nĩ ya ngothi tũkũmĩtwara anyway nĩ yakũhona. My sister jambo sana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Catherine Chebet. Catherine Chebet. Yes. Catherine Chebet. Kutoka wapi? Natoka Umoja tu. Na kwenu ushago kabisa ni wapi? Kwetu ushago ni saidi ya Webuye. Alright. Kwa hivyo Webuye kumechanganyikana Waluya na Wakalenjin na pia Wakikuyu, yani kumechanganyikana watu wengi. Huko ndo ulizaliwa? Mimi nilizaliwa penye inaitwa Mount Elgon. Alright. Kule kwa Matakwei. Kule Matakwei alikuwa. Okay. Akina Muthoni hawezi kujua Matakwei alikuwa nani? Yes. Matakwei ni yule mtu alikuwa anakatakata watu masikio. Na mkono. Yes. Lakini si unaona serikali ilipambana. Alright, anyway tuko na Catherine Chebet kuma kũrĩa kũrugwo gwĩtwo Mount Elgon no araikara gũkũ Umoja. Na Chebet akona shida mtoto wake sijui kulifanyika nini. Chebet, mtoto alifanyika nini? Mtoto wangu mimi nilikuja huku kufanya kazi. Nikaachia sister wangu mtoto. Akakaa na yeye. Sasa vile walikaa na yeye ilikuwa tarehe 13 mwezi 12 mwezi wa 3. Sasa sister wangu akachukua watoto. Watoto wangapi? Walikuwa watoto 3. Sasa wangu wake ni vijana lakini wangu sasa ni msichana. Sasa vijana walikuwa wanaenda kunyolewa wakaenda na msichana wangu. Sasa vile walienda huko hivyo wakaanza kucheza mchezo hata kuchifichana. Sasa mwingine anaenda kutambua mwingine. Lakini vile walienda hivyo mtoto wangu hakurudi lakini wake walirudi wote. Sijui ilikuwa nini, ilikuwaje. Nimetembea police station. Nimeripoti kila pale lakini sijapata mtoto wangu. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Sasa huyu mtoto anaitwa nani? Naitwa Pauline Nanjala. Pauline. Pauline? Nanjala. Sasa si ya Kikale, si ndio? Yeye ni Mluya. Yeye babake ni Mluya. Yes. Pauline Nanjala. Ni wa umri wa miaka mingapi? Akona miaka 4. Kalikuwa kadogo. Kuna picha yake? Ndio yapo. Pauline Nanjala, picha yake sasa tuna itarajia iweze kuingia katika screen ya Kameme TV. Pauline Nanjala. Yes. Na alipotelea ile sehemu ya Soweto. Yes. Watu wa Soweto ni kule karibu na Dandora. Huko ni Dandora. Ama Soweto iko wapi? Ni penye naitwa Kayole. Kayole. Kayole nilikuwa na confuse. Soweto Kayole. Yes. Kuna mtoto ambaye kwa sasa hivi anakuja kwa screen ya Kameme TV. Kama unamfahamu, kama umempata mahali popote pale, unaweza kuwasiliana nasi. Pauline Nanjala. Yes. Pauline, Mama Pauline. Yes. Sasa mtoto alipotea hivyo. Na ni hii mwaka? Alipotea hii mwaka. Tarehe 12. Tarehe 12. Yes. Pole.
Sasa nataka nikupatie nafasi uweze kuongea na Pauline Nyanjala, na kama kuna mtu yeyote ambaye pale amepata huo mtoto, mwambie unaumia. Sasa si umekuwa ukiumia. Sasa naona saa hizi hata akili yako haijatulia. Hata roho haina amani. Na naweza nataka kupatia nafasi sasa hivi ukiwa pale uweze kuongea na Pauline Nyanjala, mtoto wako. Mwambie Pauline, mimi ndio ni mama hapa, anakuongelesha, alafu uongeleshe yeyote yule ambaye anaweza kuwa amemwona huo mtoto. Haya. Mimi ni mama Pauline Nyanjala, mtoto mwenye alipotea kule Soweto. Ninaomba sana mwenye ako naye anirejeshe tu mtoto. Ninaumia sana ndani ya roho yangu. Nimetafuta mtoto wangu sijampata. Nina huzuni sana, nimetembea police station yote sijapata mtoto wangu. Na naomba tu kwa hisani tu mwenye ako na mtoto anilete tu. Nitafurahia sana. Mashine Pauline, ebu cheki pale nyuma, undo Pauline. Pauline Nyanjala. Mahali popote upo, ulipotelea kule Soweto, kama kuna mtu yeyote pale ameona Pauline Nyanjala na pengine mkamripoti kwa polisi, ningependa hata kule Soweto police station, kuna police station inaitwa hivyo. Mulienda kwa police station? Nilienda. Haya, kama ningependa kuongea na idara ya polisi kule Soweto, kama kuna ripoti yoyote mmepata kuhusu mtoto ambaye anajulikana kama Pauline Nyanjala, waweze kuwasiliana nami katika Facebook Manyari Original Fan Page, tuweze kuwapatanisha na mama yake yuko hapa. Mama Pauline. Yes. Ningependa tu uamini ya kwamba Mungu ataleta huo mtoto. Ningependa your right hand inua mkono juu. Sasa nataka tu kwa maneno machache uambie Mungu hivi, Mungu, mimi ndio mama Pauline na niko hapa. Fanya muujiza tuweze kuonana. Mwambie hivyo. Kwa hiyo maneno. Asante. Mwambie Mungu, mimi ndio mama Pauline Nyanjala. Mwambie hivyo. Asante Mungu, mimi ni mama Pauline, niko hapa, ninakuhitaji. Ukatende tu muujiza mtoto wangu akaweze kupatikana, na nitakushukuru, nasema kwamba asante. Najua kwamba Mungu wewe utaniacha, utakuwa pamoja nami na tutakuwa mwaminifu katika maisha yangu na mtoto wangu. Ni mimi ambaye nilisahau huyo mtoto wa Pauline Nyanjala, na mtai kwa damu yako Kristo. Asante. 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 Ucio ni nyina wa Pauline Nyanjala, na gwiraga mwana ti horo wa ithiru mutumia uyu riu ona ndari na thayu, ona agaria guikara thi, riu haha ni ho ikara thi muno, no twageria no ena kuria mwena uria ungirera ikara thi, araikara uria wonaga nguku ina kihuruto uria ethiage githiururukaga uguo, ndangihota gukindiria undu ucio ni mu affected. Koguo gekorwo ni wonete mwana tosho witagwo Pauline Nyanjala kutoka kule sehemu za Soweto, please weza kuwasiliana nasi. Sisi we are our brothers keepers. Koguo gekorwo he mwana wonete tosho, kama kuna mtoto umepata, tafadhali weza wasiliana nasi, mama yake aweze kumpata. Mama Pauline. Yes. Ukipigiwa mtu simu mwambie, akwambie sijui ati mtoto ako wapi. Kwanza wacha kwanza tuwasiliane na tuwasiliane na wao. Kama na conmen ni wengi. Yes. Si ndio? Hata yosha nikula kitambo pesa. Sasa hatutaki kuliwe pesa. Asante. Sawa sawa. Haya, sasa nataka uende hiyo ngambo ingine, mtaongea na mheshimiwa Nungari. Asante. Alright. Ushone na Mungu akupatie amani mpaka tupate mtoto. Ushone nyina wa Pauline Nyanjala, mundu ugwitwo Catherine Chebet, kuma kura kurugo gwitwo Soweto Kayole. Na gona mundu ugwitwo Shiro wa Muthe araiga Naivasha, Nakuru Naivasha Road, 12 hours stuck in traffic jam. Uguo niguo gukihana, na ndenda kuthererio ni andu aria me mwena ucio tumenye kana traffic ino ni thirite. John Mahianyo, jam ni athira kuria mundu accident ni eherio ta njira ya andu a kuria Thika Road uria gugikaira. Asanti sana drero mwena wa kuria Kilifi Kaloleni, wewe gutumita message derwo ni technical ni ciaco mutabono wa coka tanyandikira ringi turore ni atia. Aya unyandikire kwitukira 20014 o hau kwandikite
tumenyane atia aya reda gukuririkania ati andu megwitwo Farmhold Ventures aria mena broti cia muigana wa 50 by 100 kuria kurugo gwitwo ku Sagana Fortune Garden. Guku ni kwega kwina mai na thitima, guku kwina andu maraikara, ikondo kwina mathibitari, macukuru, maundu maria mothe matuma itura rituike itura riagiriru, ona kwina thitima, ona mai ni kwega. 450,000 Kenya shillings ni cio randerio 50 by 100. Uraigirira kanini cio igore hagero mdogo. Na ndrenda gukutuma na beno mahurire 0704 000 wananilia na Farmhold Ventures. Na thini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV tuina kana gakoretwo kuria konekete mwena wa Kagemi na kana gaka riu kana kanini gatigihota kwiaria na kena madamu haha na ndira twanirie tumenyane atia riu no tutanananirie ndenda we gugubanga we wikare na kingotore muigana wa shilingi 350 50,000 Kenya shillings no ukunengera either muciari kana mundu uria waku wa hakuhi besa ine thini wa paybill number 223288 223288 account name andika demo wake amount wekira igana rimwe. Asante. Haya no ndera thie mwena uria kendeke gwite gwite o muciari we mwega aya riu kana gaka ri urakonire ku nire Kagemi thoko-ini na tinini cia ndirakonire konirwo ni mwanake ungi murata wakwa akinjiraga atigwo hau arutagira wira na ahurire mathaa ma kindu thaa 5 ngimwira aikare nako kina riri toko muciari wake ni ndo arakigura kuu arikia ni egukagira yakinya thaa 10 akihurira akinjira mwana ndari aragirwo ngimwira athiire report no athiire report ri erirwe terere mande athiire report erirwe terere mande sifu niguo akoragwo kuo so ni ngioya that initiative ngimwira reke njuke so ngithie na ngimukora mena kana ngimoya no kamwiri ngimwira ndikwamba guthina mwana uyu ngwamba tuthie tu report hakwa ni personally thie report na tugithie handu hetagwo Gabete police station na tukireport na ngikiheo the OB number ngiro nyambe thie na mwana kamwiri magicaritie mamu wao so tutire turona mamu wao bado alright na riu nikaragia nikaragia no gatiwe ritwa riake ni ndakaheire ritwa riu hatire kindu karirikanaga kia mamu wao asa gutiri undu kaugaga no riu ni kanjitaga mama riu ndikio kana gita mamu wao kana no nietaga anjitaga mama na ritwa ringi riu riugaga igaga tu anko peke yake alright tuna mwana ucio thini wa screens ya Kameme TV tu watu wa Kangemi na wasalimia mara ya kwanza mara ya pili hamjambo. Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Na tuko na kari na ngofia gatire na ngofia gakiruto ngofia twina kana kau huo mtoto ambaye tuko naye hapa studio za Kameme FM na ningependa tunafanya hivi kwa ajili ya huo mtoto aweze kupata watu wao, which is very important. Mwana ucio turenda one andu wa Kangemi, watu wa Kangemi. Kuna huyu mtoto, kama kuna mama mnasikia mtoto wake amepotea, aweze kuwasiliana nasi hapa Kameme. Na sasa huyu mtoto msienda kusumbua huyu madam, atakuwa katika mikono ya team Janjo. Department hiyo watoto ikiongozwa na Mheshimiwa Nongari. Kwa hivyo watu wa Kangemi, kama kuna mtoto ambaye amepotea na mnatazama mnaona kama huyu ni mtoto wenu, tuweze kuwasiliana, tuweze kuwapatanisha na wazazi ama na mzazi. Alright. Leule
Kangemi koguo gatigirwo thoko na haria gatigirwo gathakaga na twana tungi so I think murata ucio wakwa eciriri ringi ni mami wao agatiga hau akigure indo na kari smart aca kari na ka t-shirt na ka jacket ka black hena bica ndiragutumire na kamufuto ka black na ni kaliko kamejipupulia okay ndoiga atiriri ni ugatambite gwika giko kiu ri ni kona na ndikari ka mundu kwa imagatheri kari gatheru noti uri ungiona hena mwana ungirora ugo wone ni mutheru makiria ringi ni mamu wao moranirwo na mwana all right ni tukona na afivu cia ira tugwikari wega ya kurathi ni ndo awira mwego urutite na andu othe a thoko ya Kangemi na Ngai amarathime na meke wega ona niĩ hĩndĩ twendagĩria mĩbuto oro hau thoko ya Kangemi gĩbanda kĩarĩ kĩa Nyambura wa Bernard rĩu gĩcoka ũtukũ ũmwe nguo ici igakĩiywo na nĩ Ngai wendaga kũnjĩra ndigane na ũhoro ũcio ndute wĩra ũngĩ rĩu gũthiĩ ũgeithia andũ othe a Kangemi thank you so much Ngai amarathime Arathia kwa thukuru kuria ndutaga wira ri kana gakathiaga nako njukiraga nake rucinĩ gakaharĩri na ngathiĩ nako we nĩ ũrĩ kana ndirĩ kana na ndĩrĩ mũhiku nĩ ũrĩ wagerereria okay ndirĩ ndagerereria gũkĩgĩa kana gũkĩhika but nĩ njũĩ no ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi rĩu Ngai yake agĩkũrathima na maũndũ macio mothe na akũrathime na imotore nĩ tondũ wa kuoya mwana ndũĩ nĩ wao na ndirĩ na ndũrĩ ũgaikara nacio na koguo rĩu ũhanaga ta mũndũ wagĩire mwana hana ta mũndũ wagĩire mwana na nĩ ũrakĩmenya responsibility ya mwana ũrĩa ĩkĩhana no ingiuga so far so good atĩ Ngai nĩekĩte maũndũ mega thĩinĩ wa mwana ũyũ nĩ ihoya rĩakwa rĩnene Manyarĩ nĩ mami wa mwana ũyũ all right ucio nĩ ekuoneka Ngai akũrathime na gwĩke wega mũgũcoka ũguo na mheshimiwa na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ all right ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na ũcio nĩ Mwana na nĩ ngũtũma thĩinĩ nĩ ngũtũma nyamũ ĩgwĩtwo rĩrĩ nĩ ngũtũma mbica reke ndore mbica orore rĩu nĩ mũkuma araregera ko studio ugwiciria maundu macio nĩ tũkwaria rĩu tũgĩũka kũnyitithania rĩ tũgeka ũguo rĩrĩa korora mbica ĩyo thĩinĩ wa mbica iria ndũmĩirwo cia mwana ũcio ya korora mbica ĩyo ĩrĩa ndũmĩirwo ya kana kau na nĩ ngũcoka ndĩga post thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original keep it locked thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original fan page nĩguo tũmenya nĩ atĩa haya rĩu rĩ njetereirie andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere Mwangi ka Flora nĩ ndakuona ũranjĩra Mombatha mĩtambo nĩ ĩkũrĩte